ngenagia tondu turiganagirwo nini ureraga ngoimira riu niki ureka na niki urera andu karite ta thahabu niki riu urera andu maguta nĩ ũhakaga ĩnjikara ndĩ mũruru no mwanũmĩrĩra rĩngĩ nĩ twakuma thutha tũraugire tũgũtigĩrĩra ndagĩka ya mũico reke ngwĩre niĩ ona harĩa mũndũ aimaga atĩ nĩgetha mũkore ngĩka maũndũ ma wogogi nĩ muona mwaki niĩ ngenete nĩkĩ gĩa ũkenia andũ arĩa mendagia mĩgũnda ya maheni wao nĩ mũkinyu mũico andũ a kwendia mĩgũnda ao nĩ thiru rĩu tũtigũtunywo rĩngĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ harĩrĩ atigĩrĩra kambuni ĩyo kambuni ĩyo rĩ wenda kũmĩmenya wega rĩ ũgũthiĩ website-inĩ yao actually rĩu nĩ ndĩmĩandĩkĩte handũ nĩ www.estatedirectory.co.ke rĩu acio nĩ arĩa maracagũrirwo nĩ thirikari aya rĩu nĩ arĩa macagũrĩtwo nĩ thirikari na rĩu aya rĩ actually nginya nĩo makuĩte rĩrĩ makambuni marĩa mangĩ mothe mendagia mĩgũnda merungu rwao rĩu niĩ ndagũra mũgũnda rĩ rĩu niĩ ndĩ mũgũri rĩ tũtwende ndenderio nĩ kambuni fulani rĩ kambuni ĩyo ĩngĩhĩtia ĩnjĩke wogogi real estate directory rĩ nĩo megũkinya marũmagĩrĩra kĩ aya komenyete maũndũ mega atĩa rĩu nĩ gũtirĩ handũ ndĩrokĩra ndĩ mũgũri aca tondũ real estate directory nĩo maranjirĩrĩra cira ũrĩkũ cira ũcio na nĩ makuĩte kambuni nyingĩ mũno na mũndũ enda kũmĩmenya zaidi kana wenda kũmenya ũhoro ũyũ zaidi ũrathiĩ website-inĩ itũ iretwo ndũ kana website-inĩ ya real estate directory na ngũria atĩrĩrĩ iretwo www.realestate.co.ke na ngũria atĩrĩrĩ ũngenagia ngoimĩra thakarĩte ta thahabu ngũria kĩũria maguta nĩ ũhakaga ndũngĩranjũria kĩũria ũngĩramba onawe woe karamu nĩngwandĩka www.ithatũ na ndoti na real estate directory.co.ke no ũtanarĩkia rĩ nĩ ndona hena mũthuri ũngĩ wĩ haha ĩ ndĩrona ekĩrĩte o jaketi ĩ ndĩrenda kũmenya mũceragana wa kũu ni wakĩrĩte imani ũguo no atũtarĩrie makĩria ni mũno makĩria karibu ha mũthuri gũkũ nĩ gwa Gakenge TV andũ ngĩrĩ tũtunyĩtwo mĩgũnda reke njarie nake nĩ ikinyu mũico kamũyaine na mũkũrinũ ũyũ aithua mananjũria ndĩ manũmagĩrĩra mũthenya nĩ nyonete ũguo manũmagĩrĩra manonire nguĩte bagi moragia atĩ kana ĩkuĩte canga ũguo nĩ mũĩ niĩ ndimenyaga nĩkĩ manjũria metagĩrĩra mangore njĩra-inĩ cia wogogi no nake Ngai nũ rĩu ndũrĩa wangenia ciamani ũhoro ũyũ mũrutĩte nĩ mwega mũno atĩ tũtigũtunywo mĩgũnda rĩngĩ actually ũrakorwo ũcokanĩrĩirie mbia nyingĩ no wathikĩrĩria wathiĩ kũgũra mũgũnda rĩ ũgatunywo ũkenderio rĩera no rĩu nĩ ndakena tondũ rĩrĩ ndenda kũmenya ũhoro ũyũ zaidi ndĩrathiĩ website-inĩ yanyu nĩguo rwĩtagwo rũrenda reke njigue ciugo rũrenda nĩguo www.realestate.directory.co.ke reke njigue ciugo icio kuma we mũthuri wĩ mwega mũthuri ta njĩra rĩtwa rĩaku tondũ ndiĩtĩkagi mũkũrinũ ũyũ mũno nĩkĩo tũramũbuata ithuĩ Gakenge TV niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Kamau Gĩcũkĩ wa Kamau kuma kũ kuma niĩ ndĩ mwonjoria kana gwitũ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Naikuru no niĩ ngĩrĩ o mwonjoria bũrũri-inĩ ũyũ wa wendia wa mũgũnda na tondũ nĩ ũroneka nĩ kamera citũ iria ihetwo watho nĩ thirikari wa gũbuata andũ rĩ na nĩ njũĩ ndũngĩhenania thĩinĩ wa kamera ici rĩ ũguo mũkũrinũ ũyũ gwĩtwo kambũri auga atĩ kambuni yanyu ino hoti wa gũkinyĩra kambuni ĩngĩ angĩkorwo ĩ rungu rwanyu ĩngĩenderia mũgũri mũgũnda ũru nĩguo ũhoro ũcio nĩ wa ma tondũ rĩu rĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ gũtigĩrĩra nĩ twathondeka industry ĩno ya mĩgũnda na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ we hĩndĩ yothe ũrenda kuonjoria kana kũgũra mũgũnda na kambuni iria ciothe ci bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũratigĩrĩra atĩ nĩ ũragũra mũgũnda na kambuni ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki na makĩria ũguo ũngĩthiĩ ũtunywo nĩ ũka kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkũhota gũkinyĩra kambuni ĩyo na tũtigĩrĩre thithino yaku nĩ yatuĩka ya gũcoka ngũrie kĩũria kambuni ta iria rĩu thaa ici mũrũgamĩrĩire nĩ ta cigana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu ndĩ chairman wa kambuni irorete 350 wa koguo nĩ ta hakuhĩ bũrũri wothe nĩ hakuhĩ bũrũri wothe nĩguo na rĩu ngũria rĩ mwĩroreri witũ wa Gakenge TV rĩ no ende kuona namba yaku nĩgetha ũmwerethere makĩria nĩ ũkũigua hinya kũheana namba yaku na nĩ ndamaka mũno nĩ kũigua we nĩwe CEO nĩ ũrũgamĩrĩire kambuni ĩyo ĩrũgamĩrĩire endia othe a mĩgũnda bũrũri wa Kenya nĩ ũgũtũhe namba yaku namba yakwa nĩ 0714 702
683 683 na nĩ ngũria kambuni ciothe cia mĩgũnda okorwo kambuni yaku ndwandĩkithĩtie na ithuĩ no goka ũkaingĩra www.realestatedirectivary.co.ke tigĩrĩra nĩ waingĩra hau nĩgetha wĩkĩre mĩgũnda yaku yothe tondũ onjoria othe a mĩgũnda makĩenda kũgũra mũgũnda othe no marateng'era hau tondũ nĩho mũndũ arateng'era agakora kambuni icio ciothe iria ciothe cina ũigĩrĩrĩku nĩgetha agatuĩka kũgũra mũgũnda. Ũguo gĩkohe mũndũ ũrenda kũgũra mũgũnda rũciũ kana oke-rĩ na nĩ araigua guoya-rĩ no akũhũrĩre akũrie kana kambuni ĩyo arenda kũgũra nayo ka ĩ kwanyu. Uguo no ahure thimũ namba yaku ya thimũ yakwa ona makĩria ũguo ona atanamba kũhũrĩra-rĩ nĩ aingĩre website-inĩ ĩyo nĩ agũkora kambuni iria ciothe ci hau na makĩria ũguo-rĩ kambuni iria ciothe ci hau cina mĩgũnda yao kũu na cina mĩgũnda yao kũrĩa ĩrĩ na nginya bei ya mĩgũnda ĩyo na maũndũ mothe marĩa marabatara kũmenya ma mĩgũnda me hau. Tuhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 702 683. Mĩcokere rĩngĩ 0714 702 683. Ũguo anja nĩ mũyaine na mũkũrino ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ mũno na nĩ mũrata wakwa. Nĩ tũmũbuatĩte na nĩ angenagia na nĩ arutaga wĩra mwega. We nĩ agũrĩte gaburoti kwanyu. Rĩu nĩ muonjoria mũno. Mwĩra nĩ mĩgũnda. Nĩ mĩgũnda. Ena mĩgũnda mĩnene mũno. Na no ũrenda. Na no ũrenda. Tarĩu he mũgũnda ũrĩa twĩrĩgĩte gũikũrũka nawe Malindi. It is true. Na ũkĩgũra ĩka 3. Ngai amũrathime. Na ndakenire mũno. Ina mbere kuonjorithia. Na by the way chairman nĩ ungĩra ndawa atĩrĩrĩ. Na mũndũ angĩkorwo hihi no ende mĩgũnda nginya na kũu Malindi. Nĩguo. Ĩtondũ kũrĩ mũndũ ũkĩgũrĩte mĩgũnda gũkũ akaigania nĩguo. No thĩ namba ĩyo kũhũthĩra. No namba ĩyo kũhũthĩra. No ũndũ ingĩongerera nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ githĩ ndĩrona kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno kĩa Ngai. Tondũ makambuni nĩ maingĩhĩte mũno marĩa marendia mĩgũnda. Actually nginya tũgatuĩka confused. Tondũ wathi kũgũra gũkũ ũrerwo nĩ matunyanaga. Wathi kũgũra gũkũ ũkerwo nĩ matunyanaga. No rĩu githĩ Ngai ti mwega. Angĩkorwo inyuĩ mũkĩte mũgacikua ciothe. Atĩ ndĩrathiĩ rũrenda-inĩ rwanyu ngahingũrĩra website ĩyo. Mĩgũnda kambuni icio ciothe cigoka. Atĩ ona angĩgũra ndireka atĩa. Ndiragũra ndĩna. Na nguongerere ũndũ ũngĩ. Yes. Ũngĩkorwo we muonjoria he andũ agũrĩte kamũgũnda na ũtũraga na certificate nyũmba. Kana ũtũraga na agreement ũrigagwo atĩrĩrĩ taito yakwa-rĩ ĩkinyĩte ha taito yakwa-rĩ ngona ha maũndũ macio nĩ tũteithagia mũno tondũ tũkũhota gũthiĩ kũu kwa registry nĩ tũkũhota gũthiĩ kũhungura wega biũ na tũgatigĩrĩra twamenya atĩrĩ taito yaku-rĩ yakwamĩra tondũ kambuni-rĩ ũmũthĩ andũ aingĩ mũno mena mĩgũnda no ndĩrĩ kinya mataito na magũrire mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ mĩgũnda genuine na nĩ mĩgũnda genuine na nĩ mĩgũnda mĩega biũ na nĩkuo nginya makĩire family ciao no thĩna ũmwe ũgakora atĩrĩrĩ ena certificate ena maratathi o hau ndoi taito kũrĩa akinyire kana ona ngwĩre andũ angĩ maybe he mũndũ wagĩire na mũtino maybe nyũmba ĩkĩhĩa taito ĩkĩũra mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ndamenyaga akaruta taito ĩngĩ andũ acio maikarĩte na mathĩna macio mũno kana ũngĩ-rĩ gwakiumĩria kĩũndũ agĩthama taito ĩkĩũra kana ũrĩa document cia mũndũ ikoragwo hamwe-rĩ taito ĩkĩũra mathina macio mothe andũ nĩ makoragwo namo ona ũndũ ũcio ũngĩ no ũkorwo nginya taito ĩrĩa waneirwo-rĩ ĩna mahĩtia handũ na nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ nganjĩrĩria kũ ũka kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa Gakenge TV tuma na njorua ya wendia wa mĩgũnda bũrũri wa Kenya kana arĩa maratuire atĩ gũtirĩ mũkenya ũrĩcakayaga rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtunywo mũgũnda wake. Kambũri tũtiga gĩkena nĩ tondũ wa gũcemania nawe ũmũthĩ wĩna kĩremba na gũtũrehera mũthuri ũyũ watũhe ũhoro mwega. Rĩu ona no tũtige gũgũbuata rĩngĩ angĩkorwo ũracera na andũ a bata ũũ. Mũthuri nĩ twakena mũno gũkũ nĩ gwa Gakenge TV na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tũgũkinyĩria andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. God bless you. Gakenge TV kana ka mũgĩkũyũ no karathiĩ na mbere na gũtuĩkania bũrũri wa Kenya.